Hindi ya igogona ria gutua Felix Gitari umwe wa athuri a ndundu ino muikariri giti wa Njuri Ncheke Kang'ori Nthara niaugite ati undu uyu ukaga na mawira maingi na uheagwo o athuri aria mehariirie gukua mathina ma ruriri rwa Amiru. Guku nake Murunawe Junius Mutegi ongereire ati gitumi kinene gia kuingiria athuri aingi ndundu-ini ino ni gutambia thayo kundu guothe. Ni utamaduni tu kidogo tunaonyesha, tabiko hii tunamfanyia huyu mzee ya Njuri Ncheke ili asije akasahau kama ni mzee ya Njuri Ncheke, asije akasahau kama ni mtoto wa Kenya. Hii ni ya kuonyesha amani. Nake Felix Gitari uria utwitwo muthuri wa ndundu ino niaugite ati ni hariirie gutigirira ati mbeu njithi ni mekirwo hinya oro hamwe na kuiga thayo na unduire wa ruriri rwa Meru. Lazima tuende tutafute na hakikishe ya kwamba hiyo rasilimali imeenda kwa wananchi. Riu aria matuo athuri ndundu-ini ino mekwirigirwo gukorwo makinyitithania muingi wothe wa ruriri rwa Meru niguo gutigirira kwina thayo na uthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa KRA.